na gugikinya makiumira barabara ni mari na ihoya meraga Raila Odinga ni tuonete wirutiri waku wa miaka miingi ikaroro mucii riri ni ihinda ritu na ithuĩ twike uria tuire wikaga no Raila ona hetwo gitio kiu giothe ni Gen Z gatheti ne gatariria acokire kumakunyanira ni nguka nigetha turore maundu taria marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation ganurwa page 1. State House gets another 890 million for innovations. Gatheti ni ratariria tithingina wa ile State House kule Nairobi no wongereirwo mbeca ingĩ cia innovation ni maraheo ciringi milioni manana ma mĩrongo kenda. Ici nĩ mbeca cia mĩako ĩrĩa tũire thia na mbere kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũkũ gũtũire gwakagwo gũkamomorwo gũgakwo nginya gwakinya handũ mambarite makamomorwo marĩ mangebu gũgekĩrwo flat roof na mĩako ĩno ndĩna yathira. Ririkana maũndũ marĩa mangĩ ma bata ta maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ macio nĩ mbeca maranyihirio. Maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ mbeca maranyihirio. Capitation nĩ kũnyihio nyihĩtio ona mbeca cia igeranio kũratuĩka atĩ thirikari ndĩrĩrĩhaga mbeca cia igeranio atĩ gũtirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ta maya. No maũndũ ta macio ma gĩthomo na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ makinyihirio mbeca cia kũmomora tũgĩakaga State House. Mbeca icio itiraga. O rĩngĩ gatheti nĩ gatarĩria State House Nairobi nĩ gũkorwo ĩkĩheo 890 million cia maũndũ maya ma mĩako ĩtathiraga. Gatheti ya People Daily gatheti noriga how Gen Z demos changed Kenya. Gatheti naratarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire mweri 25 mweri-inĩ wa June mwaka mũhĩtũku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makiri ma Kenya moimĩrire bara mena mateta nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Nĩma aingĩ nĩ monirio ruo, aingĩ nĩ moragirwo, ona angĩ magĩcoka gũcemwo mĩciĩ-inĩ yao makĩnyitwo mĩgwate. Maũndũ makoretwo me marũrũ na magigi maingĩ mũno tondũ aciari no makoretwo magĩetha ciana ciao. No gatheti ĩroiga ona gũtari ũguo maandamano maya ma Gen Z he uria macenjirie bũrũri wa Kenya na he ndũmĩrĩri yatũmĩirwo arĩa me itĩ-inĩ cia ũthamaki. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno raiga nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa youth ya Kenya na Kenya marĩ othe he handũ youth yakinyire kĩigua ciĩgana nĩ ciĩgana na magĩcoka kumĩra barabara-inĩ mena mathũgũta na mateta na mekĩte ũguo nĩ tondũ mateta mao nĩ magĩte gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Mũmoyo wa Gen Z ũkiumĩra barabara nĩ warĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na Raila Odinga na warĩ na gĩtĩo gĩkĩ kĩa Raila Odinga nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake mũnene harĩ ũteteri wa mũingĩ. Raila nĩ mũndũ ũtũire oĩkaine ati aneyumiria na keheana nĩ ũndũ wa ũteteri wa ihoto cia mũingĩ. Nĩkĩo mũthenya ũyũ ũyuthi moimĩrĩte barabara-inĩ he mũirĩtu wetagwo Anita Barasa nĩ ayoete video nĩgetha akorwo agĩtũmĩra Raila Odinga ndũmĩrĩri na Barasa erĩte Raila ndakoimĩra maandamano aikare oro mũciĩ na akĩmwĩra atĩ nĩ monete wĩrutĩri wake kũrĩ bũrũri na koiga nĩ monete wĩrutĩri wake wa mĩaka mĩingĩ ona maũndũ marĩa anagererio maruo akĩheana nĩ ũndũ wa bũrũri. Barasa ona nĩ erĩtĩraire atĩ nĩ megũkorwo makĩmwaga mũno no nĩ acokete akamũthaitha akera Raila Odinga na gĩtĩo kĩnene we ndũkoimĩra maandamano akoiga atĩ nĩ ihinda rĩa youth kũrũrũngana handũ ha Raila Odinga nĩ ihinda rĩa youth gwĩka ũrĩa Raila Odinga atũire ekĩte. Barasa hĩndĩ ĩyo arĩ mũirĩtu wa mĩaka 19 nĩ kuga thaa ici ũguo nĩ mũirĩtu wa mĩaka ta 20 na nĩkĩo eĩtaga mwana wa Raila Odinga na nĩ magaka gacũkũrũ gake. Mũthenya ũyũ Barasa arutagĩra Raila ndũmĩrĩri kwarĩ June 18 mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩno mumo wa na Kenya nĩ mageretie gũthaithana na mathaithana mao magacoka gũkinya handũ makarema. Akenya othe nĩ mageretie gũkaya no makaya mao nĩ macokete gũtuo tarĩ kĩndũ gĩa tũhũ nĩ arĩa me thirikari-inĩ ona arĩa me thirikari-inĩ magatua no mbo irarĩ igwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka nginya abithaa gĩ thirikari handũ ha gũthikĩrĩria mũkayo wa Kenya nĩ kwaria maragia na rũnano rũtarĩ ruonekana rĩngĩ makĩhũraga gĩthũri makiuga magoti no nginya magathĩkwo andũ mendekana marege kwenda. Andũ nĩ mageretie kuga nĩ maritũhirwo mũno nĩ maũndũ na haha nĩho andũ makinyire mageria gũthaithana mũno makĩigua rĩu gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. Na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoigĩte atĩ no nginya ĩgathĩke magoti kũrĩa indo nginya cia bata indo ta mĩgate na iria ciothe ciĩrĩtwo atĩ nĩ gũkorwo ikĩgathĩkĩrwo magoti. Ona Kenya mathaithana makoiga maũndũ nĩ maritũ indo cia bata itigekĩrwo magoti. Abithaa gĩ thirikari mathiaga na mbere na kwanĩrĩra makoiga ona andũ makaya magoti maya no mekũgathĩkwo. Ũguo ona andũ mena makaya maya mothe nĩ marĩ na gĩtĩo kĩnene kũrĩ Raila Odinga nĩ gũkũrana wĩrutĩri ũyũ wake o ta ũrĩa ndakorwo ndatarĩria. No mũno youth nĩ endaga Raila ndakaigĩrĩre maandamano maya mao nĩgetha matige gũtuĩka tarĩ maandamano ma gĩũteti. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya youth kũrĩ thirikari yarĩ oro ĩmwe atĩ maya matiarĩ maandamano ma gĩũteti. Nĩkĩo youth moigaga matiarĩ na mũtongoria, nĩ moigaga matiarĩ na maũndũ ma ũkabira, nĩ moigaga matirĩ na maũndũ mairuka. O marĩ youth ya bũrũri wa Kenya arĩa manogetio nĩ mĩtugo mĩthũkani ya gĩthirikari na abithaa ya gĩthirikari
thirikari aria metuaga matiguaga na matimakaga youth ni gukinya makinyete muthia ni undu wa mateta maya ma gukorwo matirathikiririo ni thirikari no ningi youth no mari na guoya ateti makorwo makigirira maandamano maya ni megucoka kumanyitukia na macoke macenjie itanya ria maandamano maya mao rituike tari itanya ria giuteti koguo na mena gitio na Raila Odinga ni meraga Raila ikare mucii nigetha kiundu giki ningi gitigacoke gutuo tari kiundu gia giuteti youth acio handu ha guthikiririo ni gutungio matungirio bara na magana ma mbeu njithi ni macokire kwanangwo na angi makiuragwo ona angi no macokire gucemwo na makenyitwo migwate no he undu ungi ngathiti no roiga wacokire gutura youth muno na magiturwo ta kironda Raila uria maragia uhoro wake na gitio ni acokire kumakunyanira Raila handu ha kuuga kana kuigua mugambo wa Akenya a youth uthikiririo ni kuona onire gaka gekanya kega ga kuruga mwena wa githirikari Raila ndendire kumenya we onire kanya ga kwiguna we mwenyewe na kanya ga kwiyaka kiuteti kuragwo na kwanangwo kwa youth Raila acokire gutua ucio ti thina wake akiona giki ni kiundu kiega gia kumuteithĩrĩria gukorwo akigira thirikari ni ya President William Ruto Raila thutha wa kugeria kuhenia andu tondu ni akoretwo akiaria miario mugaruka mara koiga thirikari ni ringi akoiga kugia na miario iria ta ya dialogue maundu macio mothe monanagia Raila ni mundu wari mutukanira ni acokire kuigira thirikari ni na aruna ake atano magicoka kuheo ite cia cabinet angikiheri aruna Raila muno kuma kure muno wa Nyanza aya ne andu magunekete tondu ni mahetwo mawira angi magatuo ma PSS na angi magacoka gutuo anene ya parastato riu nginyagia muthenya wa muthi gutiri andu marai na ngumo njega na ngumo nene ya President William Ruto gukira Raila na mbuto yake Barasa mwiritu werete Raila ikare muci ati tondu ni aroirire bururi yo miaka mingi aroiga ni aturirwo muno ni giko giki kia Raila Odinga gia gukunyanira mbeu njithi ya bururi wa Kenya na gucoka kuoya kanya gaka kuigira thirikari-ini we ni aroiga ati ni atuire na gitio kinene muno kuri Raila Odinga tondu ecirigia Raila Odinga ni mundu wendete bururi uyu kuma ngorothe-ini no ni acokire kuona aga maundu maria eciritie nimo timo makoragwo meho Barasa ni aroiga ni metikitie Raila ni kuona kana ni meciragia Raila ni kuona gaka kari kanya kega ga gukorwo agitindikiriria ugaruruku wa bata bururi-ini wa Kenya no aca we Raila gaka onire ge kanya kega ga kwiguna ni kio Raila ona muthenya wa muthi ona gwari mukunyaniri waya metagwo Gen Z Raila ni ona gotari mundu wa huthirire thakame ya Gen Z gukorwo akimathira mieke na ugaciru wake thirikari-ini Raila ona kuri uguo we ni atuire igite ona nginya muthenya wa muthi ati ndari thirikari-ini no Raila agithia na mbere na kuga ndari thirikari-ini uririkane Raila maturaga mena President William Ruto ni aroneka agitetera mitaratara imwe ya githirikari ona retreat na ya githirikari ya kiumia kihituku kuri mwena wa Kajiado Raila yugaga ndari thirikari-ini ni aronekanire retreat-ini ino ya afithane ni ya githirikari ona ni koronwo wega ati mwaka wa 2027 Raila agagikorwo ari mwena wa kuga President William Ruto akorwo akiheo tamu ya wathani ya keri aruna Raila Odinga maroiga ati Raila ndangirwo ati ni akunyanire Gen Z tondu Raila ndari ithugude-ini riria Gen Z maroiga ndungiuga mundu tari na inyuĩ ati ni amukunyanira no na Raila ni aroiga ati aria maroiga ni amakunyanire ni andu matarahota kuona ati bururi wathiite gwakana na giko giake gia kugiria bururi uyu ukorwo kianange kana bururi kugiria gwakana mayuthi amwe ni maroiga uguo tiguo he muyuthi uretwo Alan Sademba we ni araregana na uguo wa Raila Odinga ati ekire maundu maya ni undu bururi ndugakane na uyu Ademba ni aroiga Raila ni con man akamwita broker na koiga Raila ni mundu uhangagira nda yake ari wika Ademba aroiga Raila Odinga eciragia tu uhoro wa undu umwe kana eciragia tu uhoro wa mundu umwe na Raila eciragia uhoro wa mundu umwe wetagwo Raila Odinga na ni arathi na mbere akoiga ati Raila ekaga undu uria ukumuguna na Raila ndendaga kumenya thogora wa undu ucio niki na Ademba aroiga ati rita riri Raila ararihirwo thogora wa kuingira thirikari ni thakame ya andu aria makuire hindi ya maandamano ma Gen Z andu ta Rex Masai Erikson Mutisia Eric Siena David Chege Denzel Omondi na yuthi angĩ arĩa macokire kũragwo hindi ya maandamano uyu aroiga acio nĩo marĩhĩire Raila thogora wa gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ nĩgetha agacĩre uria agacĩre thirikari-inĩ ya President William Ruto hindi ĩyo ya maandamano maya ma Gen Z he undu ungi wenyumiritie muno no uyu ni undu wa mwanake wetagwo Casmuel Makoure Gen Z ni ukuririkana matiere na mutongoria no na hindi ĩrĩa meragwo matiere na mutongoria Casmuel we ni ambĩrĩirie kwĩyumĩria na kana ta njata ĩrahenia harĩ mumo ũyũ wa Gen Z na ona ũyũ Casmuel acokire kwendia yuthi kũrĩ thirikari rĩu thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM no arĩ kĩama-inĩ kĩa ODM ũyũ Casmuel ni acokete gũtuĩka mũteteri mũnene wa thirikari ngathĩti-inĩ ĩroiga aya ni akunyanĩri amu moyo wetagwo wa Gen Z githina bena maria megathĩtio ya Standard
Kwina video roegera thiururuka irironania moborithi o ngiakirathana kuraga moyuthi utari na matharaita kure mwena wa Mwiki Kasarani ni guthukire muno tondu borithi riu mahandite ta nyamu cia githaka mareka maundu gutari na wicirio. Mwanake uyu urathitwo na akoragwo aretwo Stephen Joshua ni mwanake wa miaka 18, mwanake urarikitie thukuru mwaka muthiru, mwanake utarari na matharaita, mwanake gutarari na gitumi giake gia kurathwo, no video ni irathiururuka na agacoka akionekana akarathwo na agacoka agakua. Arathirwo muthenya wa gatano na arathirwo hindi iria andu kure mwena wa Mwiki moimirite kururungana na marurunganaga ningi ni undu wa muiritu wa miaka 18 kuragwo. Muiritu uyu wa miaka 18 etagwo Wambe Wanjiku. Andu kure Mwiki nikio giatumite moimire barabara na handu hao na guthikiririo kwa mateta mao gwacokire macungiririo ati mwanake ungi ni uragirwo. Uyu Joshua ararutaga wira matatu-ini. Video ya CCTV nionanitie wega moborithi akimugereka mucinga na kurathukia na gucoka kumuraga atari undu ekaga wa gwikira moborithi uyu ugwatine ndari na matharaita gutiri urekaga. Uyu ni mwanake warathirwo gutari na gitumi. Ithe wa Joshua retwo Samuel Jehia ni aroria kiuria koria mwana wake arorageirwo ki. Nyina wa Joshua nake etagwo Anne Wambui aroiga ati mwana wake na murata we mehithite nduka-ini ya wendia wa ngathi hindi maundu mathukire muno. Mwana uyu wake na murata wake maingirire nduka-ini ya ngathi, hau niho mehithite nduka thiini. Nirio borithi macokire kunyuguta tia gas nduka iyo mehithite thiini na tia gas yarura muno. Mwanake uyu na murata we makiuma nduka iyo ihenya nigetha magerie gwithara moima, no rio Joshua acokire kurathwo ni moborithi uyu na agicoka kuragwo. Ona kieha Egia kuragwo kwa Albert Ojwang Tigithiru, Boniface Kariuki nake handu horu muno thibitari-ini ya Kenyatta. Na riu ningi ona kwina maundu macio mothe borithi maracoka maroraga mwanake ungihutani mahitia, mwanake wa miaka 18. Oro uguo tukuragwo ta nyamu. Maundu maya ni mathire na mbere na guthuka muno, na gatheti ino ina ndeto ino yothe githi na mbere na gatheti ya The Standard. Endia ngari nguru iria twitaga ngari cia Dubai ni ngari huthikite nja wa bururi wa Kenya, no itire cia huthika guku Kenya, koguo ti ngari njeru, no riu ningi ungigitara tari njeru guku bururi-ini. Koguo endia ngari ici riu kuratwika ni mathiete igoti-ini inene kuri mwena wa Mombatha na mathiete makienda kurugamia magoti meru ma ngari imported maria mabati gukorwo makiambiriria kahinda-ini ga kiumia kimwe tukite, tondu magoti maya meru marambiriria mweri-ini mweri wa mugwanja. Arehia ngari rungu rwa ngwataniro yao itagwo Car Importers Association maroiga ati ngari imwe ni gukorwo ikiongerereka thogora na gikiro kia 145%. Ogo ni kuga he ngari imwe muthenya wa muthi ri ciringi mirioni 1.5 na yacoka kugathikirwo magoti maya ngari ici maga makiria ma ciringi mirioni 3. Ngari teria nyinyi andu mahuthagira Mazda Demio, Suzuki Alto, ngari ici nicio cikoragwo ikiuma ciringi ta mirioni 1.5 na ngari ici ciagathikirwo magoti igwikorwo ikiruga bei makiria ma ciringi mirioni 3. Uririkane icio ni icio ngari iragathikirwo magoti maya na kuratwika magoti maya magathikwo andu aingi ni megwikorwo makiremwo ni gwikinyira maundu megie uguri wa ngari. Chairman wa ngwataniro ino etagwo Peter Otieno aroiga ati watho uyu ni urenda kuongerera thogora wa tukari tunini turia andu a gikiro gia thi mahuthagira biashara-ini ta biashara cia taxi. Icio nicio ngari irenda kuongererwo bei ni undu wa magoti maria maroka. Ngari iria haha thogora ugukorwo githii iguru na uthii iguru na makiria ma double ni ta ngari nini itagwo muthemba wa Toyota Vitz, Nissan Note, Mazda Demio, Suzuki Swift. Ngari icio ciothe ni igukorwo ikiongerereka bei na imwe ati ikorwo ikiongerereka na gikiro kia makiria ma 145%. No ndu uria wiki haha ni uyu mundu wathia akiongererwo bei ya ngari iria akorwo akihuthira kuruta nacio tuwira twake ta tuwira twa taxi. Ngari cia kifahari, ngari cia goro, ngari cia itanga, ngari cia itonga, ici ni magoti iranyihanyihirio. Ngari imwe kuratuika ni ikunyihanyihirio magoti ni ta ngari muthemba wa Lexus LX 570 ni ngari nene, ngari huthagirwo ni andu aria me ite-ini cia unene. Volkswagen Touareg, ngari ta muthemba wa Mercedes GLE, icio ciothe ni igukorwo ikinyihirio magoti nigetha ikigera itharaithi. Yani ngari cia itonga ikanyihirio magoti, ngari iria ni marathukuma nacio iria marahuthira nacio taxi icio ni kuongererwo magoti. Ni kuga andu aingi marahuthira ngari ici ta maundu maya makoragwo meho ma taxi. Andu aya ni megwikorwo makiremwo ni uhoro wa uguri wa ngari. Ngithi na mbere na maria megatheti-ini ya The Standard. Urimu munene wa ateti kuhuthira macangiri ati nigetha mathararie mirurungano ya thayu kana nigetha njangiri ta ici ithararie micemanio ya aria angi ya giuteti kwa janda uria mataraina rwimbo rwa githirikari. Urimu uyu ni ucokete na to gucoka tu gatheti ruriga gikiri kiundu gicokete na njira nene na njira ya kuguoyohia. Rita rihi kiha kiria kinene kiha ni ati aria me thirikari nio marariha njangiri ici nigetha ciike maundu me magigi ta guku Nairobi ni kuikaine wega ati njangiri iria ciagirire ngero muthenya wa kerire kwena maandamano na maundu maria tuonire me magigi na andu
guthecwo na tuhiu ici ni ngari ni njagiri ciarihitwo ni muteti we uge muno guku mwanya wa Nairobi maya ni maundu mari kuo hindi ria ya tene ta hindi ria twari henyaine ria gwetha wiyathi wa keri wa bururi hindi twendaga gucokia maundu megi ciama nyingi hindi yo ni hindi ria andu magiginyanaga kweheria wathani wa kuigio tero andu ni marekagiririo njagiri na hege kuri kimwe kia njagiri gietagwo jeshi la mzee maundu maya macokete ginyagia ta miaka teyo miaka ni 30 hitukite kuma hindi yo no maundu maya ni maroneka macokete na magacoka na njira nene muno giki ni kiundu kia guoya munene muno tondu giki ni kiundu kingicoka gutucokia thina-ini munene muno andu aria moimirite mirurungano ona gutiri undu munene moigaga andu aya ni aria moigaga borithi matige njuragano aya ni andu moimirite mirurungano ni undu wa mundu gukorwo ati ni anyititwo ni borithi Albert Ojwang ni anyititwo ni borithi agacoka kuragirwo thero ya borithi koguo ndona ti undu munene moigaga moigaga borithi matigithie njuragano na moigaga mundu uyu warageirwo thero ya borithi kioto kiake kionekane giakinyanira no na moiga uguo marekeirio njagiri nigetha imagere ngero na kuratwika ici ni njagiri ciekaga maundu maya mothe irangiritwo ni borithi kiha kinene nikio kiu ati njagiri ciekaga maundu maya mothe irangiritwo ni borithi Johnson Sakaja governor wa Nyeri ni orotagwo akerwo no wabangite ndeto ino yothe nowe ni akoretwo agikana koiga macio ni maheni njagiri ici gukamenyekana ati ciagiritwo Kawangware ikagirwo Kibira ikagirwo Mathare igikagirwo kuria Congo Dagoretti North Korogoco ndumwe na Kagemi Boni Halwali ni aroigite President William Ruto ni afati gukorwo akiwera Sakaja ikinya ni undu wa waganu uyu wa ukorwo ni anehete njagiri cia kugera ndungero na andu aingi hindi yo ni mathecirwo na tuhiu aria angi makihurwo mitwe na miuthi na njagiri ici kuratwika no cionekanire ikivunja matukana gucoka kuvora indo na igathie nacio borithi me hau merarore Karwale ni aroiga ati nionire mbica thukanu muno ya kamwana kanini gakihurwo njagiri ta ici ati njagiri ciahura kamwana gaka ni ciacokire ikioya ihiga inene ikirekeria mwana ucio mutwe na ati njagiri ici ciorio no wacitumite ni ciacokire kuga ciatumitwo ni Johnson Sakaja kiha kiria kiha ni ati aria maracaritie mikoro ino ike maundu maya mothe mane mothe tuonire nginya muthenya wa mothe andu aya matire morio kiuria na kuona andu aya matire morio kiuria giki ni kiundu kironania haria ndeto ici haria ikomete haria ndeto ici cioimite tondu korwo giki ni kiundu gitaiyukitio ni andu aria mena uge ni tungionete ikinya rikioerwo andu aria marerwo ni mabangite njagiri ici no gutirio no mwe uria rorio kiuria Professor Peter Kagwanja ni wa Africa Policy Institute aroiga thina uria ateti aya hagoi mararehe bururi uyu no twike thina toria wi kuria Haiti muthenya wa mothi gengi iria ci bururi wa Haiti gengi iria rarehe thina gengi iria tumite tutume borithi aitu ati nigetha magakwire kuo ici ni gengi ciahandirwo ni aria mari thirikari-ini na muthenya wa mothi bururi wa Haiti no gwa kanora kana ni undu wa gengi ici cia wikinai miaka iyo ndagwete ya tene Fred Gumo niwe wacoka gutwika ati niwe wari murugamiri kana niwe wakoragwo akirumbuya jeshi la mzee muno nigetha Kenya ndikage na wiyathi wa ciama nyingi cia giuteti na Gumo ambiriirie mwana harakati wa kiama gia KANU kuri mwena wa Kitale agicoka gutwika meya wa Kitale thutha-ini agicoka gutuo chairman wa Nairobi City Commission NCC no City Commission yathondeketwo ni President Moi na mithondekete afuja kanjo ya Nairobi uguo Gumo akihana tariwe wikarire gite kiao nene na uge guku Nairobi na njira nguhiana tariwe governor wa Nairobi hindi yo nirio Gumo oigaga Kagumu na giki ni kiundu agwetaga nigetha akorwo agikira mikoro yake hinya mikoro na macagiri maya ma Gumo nimo macokire kuonekana makihura Reverend Timothy Njoya bara ya kiurago na Njoya ahuragirwo hakuhi na mbunge na Ngai ni munene ati Njoya ndakwire hindi yo ona kana akioja tondu ni ahuritwo bara ndito muno ona ni kuikaine ati aria mahuraga kana uria wahuraga Njoya na muhuraga na miaturo uyu ati wa muhuraga niwe wari commander wa njagiri ici cietagwo jeshi la mzee na ritwa riake etagwo Patrick Shikanda Likotio no gwacokire kuonekana muthuri ungi mukuru akihurwo bara ya kiurago ni njagiri ici onekanire akihurwo barabara-ini ya Koinange Street o toria kuronekete kiumia githiri guku Nairobi Njoya ahuragwo maundu maya mothe ekagwo borithi a GSU meroreire no borithi ona Njoya akionio ruru borithi marugamite mategwika undu guku Nairobi andu ni monekanire makigerwo ngero borithi marugamite mategwika undu na guku Nairobi ona gukoneka kana ni kuonekire borithi makiumagaria mikoro ino nginya guthie gutua matuka giki nikio kiundu kiria giki hamuno ona Wangari Maathai no acokire kuhurithio njagiri ta ici njagiri ino eretwo Likotio ino yahurite Njoya ni acokire kuga ni yahonoka thutha-ini no ndigire no wamitumite ikagere ngero gathitio ni ratariria maundu maya mothe ni kihatiriru ni marikitie gucoka guku Nairobi inde-ini riu
wakiri wetagwo Ken Ochieng ni aratariria uria tharikirwo ni njangiri ici muthenya wa keri mathaa ma kiroko guku Nyairobi. Wakiri aroiga we ari wira-ini wake ta kawaida oimite mucii tene tondu na micemanio na kindu ta thenya na nuthu akorirwo agithie mucemanio wa client no imaga barabara ya Loiter Street agithie Koinange Street. Hindi iyo niguo acokire kuhithukirwo ni njangiri ciari na miuthi na njangiri imwe ciari na nduthi na ingi ciari maguru na koiga ici ni njangiri cionekaga ciebangite wega na njangiri ciareketio nigetha ikagere ngero. Ni ageretie kurira mukawa wi hau hakuhi mukawa wa Java no ni acokire gukora thigari cia murango ni kuhinga irahinga ikiaga kumwetikiria kuingira thiini na hau niho acokire kugucururio akigwithio thi akigaragario agicoka guikarirwo ni njangirinya na akiambiriria kubora akihuragwo. Uria toi ni ati maundu maya mothe ekagwo borithi marugamite hau makirorera na borithi mari ngari-ini gutari uteithio maramune na no acokire kuona andu angi makigerogero teno. Otieno aroiga no nire nginya mutumia mukuru akigaragario na kuiyuka mbiuta na thimu yake ni njangiri ici na maundu maya o ringi magekika borithi cirugamite hau ikirorera. Otieno athie kuhura report Central Police Station akorire afitha ya borithi na ati mamuririe haya tondu ni okuhuragwo o ni undu uronania wega borithi ni mamenyaga uria kurathie na mbere no hi matieciragia mundu uria wahurwo ni mundu moi ni acokire kugia nguraro ciatumire nginya athie thibitari macio na mangi maingi. Megatheti-ini no ya The Standard tugathiore mutambo ni turacokereria ketukinyie uthathauri wa magatheti hau no rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation nigukwirite riu ati ona andu magithia na mbere na matetati mbeca itiratwarwo maundu-ini maria me mabata muhio. Rĩngĩ State House ni ongereirwo mbeca ciringi mirioni 890. Ici nĩ mbeca ikoretwo ikiongererwo ihinda kwa ihinda ngwiciria mĩako ndĩkoragwo ĩgĩthira kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ona rĩu mĩako ĩno nĩ ĩhetwo mbeca andũ makiugaga mbeca nĩ ibatiĩ gũtwarwo maũndũ-inĩ marĩa me mabata. No maundu macio mothe ni marataririo ni gatheti-ini ya Daily Nation. Ririkane maundu mangĩ ta maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maundu megiĩ gĩthomo ni mbeca manyihĩirio no mbeca cia renovation cia State House icio itiraga o rĩngĩ. Mbeca ici nĩ ironeka rĩu nĩ ciongereirwo o rĩngĩ 890 million nicio iheanĩtwo cia maundu maya megiĩ renovations. Macio nĩ maundu me gatheti-ini rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tũrambĩrĩria na rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Njerũ Thĩga, rwĩmbo ngũthiĩ ngĩmomoraga kũrĩa guothe kwĩna irĩma na thũngũri cia caitani, ngũthiĩ ngĩmomoraga kũrĩa kwĩna ihĩnga. Ihĩnga icio nĩ ngũthiĩ njeheretie nĩ tondũ nĩ ngũhotithio gũcieheria nĩ Ngai kũrĩa kwĩna maũndũ magũkuoyohia maũndũ mau ũgũthiĩ ũmarangĩte igũrũ. Kũrĩa kwĩna mĩtino no tũkũgera kuo na gũtirĩ ũndũ tũkuona. Yes. Tondu Ngai eguthie tukuite kidaya. Ngai egutue kamodi. Akagabara. Ni wagutue kinya kamodi uthio mondete maundu macio mothe wigirwo nyambo ukio simo kanyamuko no akakigirwo nyambo. Kana waigirwo nyambo agutua maithikiri. Kahituka. Koko hitukite. Kana ko heithagu. Ukomboka. Kahura ithagu ukomboka. Yes, uguo niguo tuguikara kiumia giki. Karibu. Getoka Tonya wa Bogwe man. Yes, geto coconut. Jaba karau negere mwejerere. Ndake na kuona Jaba karau. Ndake no nani Weekend ni nakwagereire. Ni njagereire. No anga ni ngumicaga muno haha uguo. Ndukihuragire gathimu riu. Kana coconut nduri namba yakwa. Usakiherio wagitumire mundu anjete. Sire coconut ni namba. He andu akinya handu ona ndungihota gwitia mundu namba kana kumuria ritwa. Riu gatonye. Mewa ici 0722. Tutu. No makago namba. Ni kunengera. Ni ngetha tugakeragia kinya weekend. Ni mani ni. Wakenjira kwa nyura guikaire. Ona ni boekaga ngakuonia jenzi ukanyonia athuri. Ni gagutwana no athuri ri ona ngikuonagia rimwe he kundu kumota gwa athuri utangikihota gukiingira muno. Kwa mucii kana. Hario handu tungithie ukerwo we wambe uikare haria. Athuri ni megukwariria baadaye. Na niki riu. Ito athuri ni athuri. Ni mathuraga. Na wakenyonia jenzi. Mukanyonia ruga uri rathie. Ndiraigua thikũ ici maundu ni maria ndo meaning thikũ ici ndiraigua meaning ni tofauti. Kwa ate ponyeni raundu mwa. Ni. Yes. No ni wakiumagara ngire weekend ngihoka. Ndirathiũrũrũkangire ũguo. Kũndũ kũmwe ndĩcio ndũnathie. Ndiũ nĩkĩ kĩranjĩra ndũnathie nĩ kanitha. Kanitha. Ndihetetie. Ndibei nĩ yanyihanyirio.
no he mama ũrathiĩrĩire handũ hakwa na ko jene akohoera aranjĩra nĩ ahoera ngĩra andũ matigagwo mũciĩ mwathi kanitha gĩtũhoere ũkire wĩhoere thiĩ kanitha ũngĩhota mũndũ nĩ ehoere no gũkĩrĩ andũ angĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ matingĩhota gũthiĩ kanitha no o harĩ ũrĩa ũngĩkĩhoya no nĩ ũkĩhoyaga nĩ hoyaga na nĩ njũĩ ndĩmũhe na mama ũcio nĩ akũgeithia mũno aranjĩrire ithomo nĩ ciathomirwo nginya cia ngoma ũcio mama wanyu ũcio ũrarĩ kanitha ũcio arĩ kanitha no ndĩraigua gĩthomo ta kĩa gatonye ngathĩti rĩu nginya ngathĩti korwo no ithomo kanitha gatukanio na mitha hanini no arĩte thĩna mbona wake nĩ araumire US kĩmwĩra ĩ hĩndĩ yake ndege ĩrakinya kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ korwo hau ndagĩka 20 before tũke ndege akĩrwo rĩu harĩa JKI moigaga before check out gũtica nĩ gũcuka na kũingĩra gatende gũcuka rĩu rĩ arora gĩthaa arona ngai itigĩtie ndagĩka 15 na ndĩ haha Njũgũnas ndona Njũgũnas ĩno ya Karura nĩ kũrĩ Njũgũnas ĩngĩ na hau ina kamakuti hau ũguo aretia arakĩonio ũrĩa angĩtia kaumba cha rĩu handũ ha gwĩkĩra JKI arekĩra JKUAT arakinyire kĩhingo-inĩ arigwo gũkũ no kuo ndege kũgwa gũkũ ona mpairoti na matari na tũ handout no at least nĩ egũkire thayũ na njĩra kũgeithia mũno ndageithĩka aya